tugicokereria ikereka ria keri na no wageithio ni MCA wa witeithie to mheshimiwa Julius Taki murata wakwa muno yarakejira ate tuli mweta mheshimiwa no tuli gwetwo nawe uheane meciria maku. Asante sana. Atere Benjamin ni kuonania siasa ni gukorwo ciendito makeria to tariu ona mangithi igoti-ini ni gwathira ati undu wa bata uguthi na beto ndurindi riri Nyoro ni kuhitithia rehitithia riu tukoria atiriri kwina undu hihi Waititu angika gucoka gitei-ini kana wira wake githu giake ni kiahara ti kiharaga warikia option ciaku ciothe cia igoti ena options ena option eguthie igoti-ini ria High Court acoke aiga kuiganira athie igoti ria appeal ria gucokia cira riko aga kuiganira etware thuburimu riu thuburimu ria gugutuo ndari undu ungi agika no gwitikira igoti no wega kuga thuburimu ni igoti itugiru ni discussion wewe ndaga muno ni igoti ria maraga igoti ria maraga kuu nikuo egutimira na ni ukuririkana no angirora kurikana ndowe eke ngwiri kwina bara ungiona wone no ndutoria uiganire he ciugo cia gwetirwo ni Barothi Bethwa Kiplagat hindi okiriirwo muno ni undu wa hindi ya TGRC akoni ukuririkana Bethwa Kiplagat ndamurire atiri toni twamwitite inoro-ini rucini rimwe ngimuria atiriri riu tondu we ni wanatuika Barothi wanatuika PS gutiri undu utonete na ni ukurire urarega gwitikira niki weherie ta muikarigite wa TGRC uhoro ucio thire akiuga ingi kaguo ri ndanyararithia nginya njiarwa iria iguka ati wokirwo na gutari na kihoto ri ukehera akiwa ndiyumiti ni tondu riri tondu na kihoto nigetha kihoto giki atia na ni we mugi ko tuga atiriri kihoto gikinyirwo nginya haria kiri utekuigwa tha na ni kiri ruo na ni kiringaga rui ruiyuru na kiunaga utamugete na niho tugire atiriri tukiambiriria horo mauga atiriri muingatwo na kihoto we ndacokaga no muingatwo na njuguma athia kugire ngi agoka nayo nake nyitanyitu riu haha ri ni ukurikana thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 iria ciacungiririe ngahia Kibaki etiririo tha cigana 11 na kuu kwari na nduma tukiuga atiriri nigetha kaundu kagatigecokera tondu kuri andu mataiganire ri riu andu marehitithagirio kihano kia Uhuru Park wega tukamenya muthenya muna gutari na kire gutari na maundu mane ihenya riri riategerwo ni mundu gwitwo speaker wa senate Honorable Ken Lusakari utuko na nduma nurona speaker tarathitwo speaker kuringana na uria senate kiuria kiu ndageria kuria atiriri nguritia na thamu ona no turiuria Njoroge reke tuguthire riri ni kiugo giki kinanagio wiyathi independence bunge ya senate ndiri na wiyathi ateti uria mahana kwa ihinda riri matiri na wiyathi na wagia na wiyathi ugatuika thu separation ya powers ni nyendaga kwaria ma ona ingitigara ndi woike na njaragia uria ndirona niguo kwagirire kwa ihinda riri kwina guoko kwiho gutaramenyeka ni kwa kiruru kwina kiruru kiratindikaga senate ona ukimona ri maraigua makenete muno mararohirie ni undu wa kurikia wira tajira senator murata wakwa gwitwo Mwaurari arandikite ni twaregana na indo cio ona horo ni ta muthiru akandika tene tondu ni aroi kaundu tutaroi ithui uguo ri kwina hotekeku ni mararingitwo ngudiada andu acio kwina hotekeku ndire na woirai no ngirora gikeno kiu ri ti gikeno gia kurwa na bara ya ungumania wethe kura irathire cigana kuringana na iria turatumagirwo ri kurathi imwe rari ya 28-11 iria ngira ya 27-12 irarima thitango ithatu irahuragwo kura iri thitango icio hari thitango na mutaratara mwega riu imwe iranyitwo mbaru ni ma senators 28 12 mararegana imwe iranyitwo ni 27 uguo 12 no mwe agu uguo na njira nguhi ndiritu ri ni presidency yo irasetirwo kana kiundu kiu kireyumiririe muthenya wa irari ni kindu gigwikira magavana guoya muno gukoragwo na deputy ni maricanagiria kirei ati waho gukugwo atiriri uraigwa atia ndigwe ndungituika governor mwacongoira nari urabatara kuona Njoroge
umwire kaundu gakorera ndagathia atia maundu maku mageka atia magaikara metereire uguo ti kiundu kiega no uhoro wa impeach mundu ugarukite mihitwa yake ya gutungatira muingi nie ndiraregana nayo iyo ni yagirire atiriri Njoroge eke tuke ona riganirwo ni ndeto cia Nyoro na cia Waititu thamu ni njui torekania ni ukorwo githiri o riria gutuikaga ati andu mathomirwo list wethi utuike speaker wethi utuike speaker we no majority we no kiria no rio wiathi wa bunge ona yanyu gutari ukuratuika bunge yanyu ya Kiambu go refresh the memory yaku hanini ri governor akire Waititu akirehe mundu wetagwo Bishop Disho speaker tondu ari thiini wa United na tikurehe Disho athurirwo na kura 75 no a propose teretwa ti mundu urenda gutuika speaker areha indo ciake mari no iri ithu tukuge tutikora kaimia ukikirigana tutikora kuria ri tukora riri ndauga atiriri keturore political formation Disho ari mwena wa Waititu ona magika campaign niguo kana ni horo ama haya speaker ntwa muingiria hau majority ari ikonya we wariri nawe wari whip reke ngore kaundu tarakinya hau no kwendaga riri anyitira muthi take ngunyitire iu hau he andu mararutaga uira kuria nginya Waititu makauga aneka tareke nie ngwire uria nanjika nie unyitiriire hau ndugakiri hau twathurirwo MCA mweri wa 8 2017 tukihetuka na thengio andu ni gututhura twatuika ma MCA tuganine turi othe ri tukirana rekei tuthure atongoria aitu tondu ithuothe turi kiama kia Jubilee andu 89 ma MCA 89 ri tukigana nominated nominated matiere ho indio tondu matiokite MCA maikara thiini wa committee marigana nominated ni 32 na ni Waititu ni mani atumia marehagwo na Waititu ni kuri rumeri governor no warehaga mari mundu mwagathura atumia 89 plus 32 no ndegwa 60 ni cio wodi no riu kiama kia Jubilee kina andu 89 to ni hali na independent acio tia kiama nwanyita uguo tukiuga tugayane ite cia committee chairman na deputies na tu place andu thiini wa committees na tuthure chief whip na munini na majority leader na munini wake ma MCA mothe magitikaniria ati nie Elijah Njoroge ni nie ndacindire gutuika leader of majority wa Kiambu county kuria Ruiru mukawa-ini wa Rainbow tugithie kindu gitagwo induction ni kwirwo riu turutwo wira wa MCA wangarire ke ngumakie ngwire riu nie experience yakwa na governor Waititu uri urari governor okire akira MCAs mundu murathurire atuike leader majority ni mundu wa Kabogo kiu nikio kiugo kiria ahuthirire na ndingiruta wira na mundu wake wa Kabogo uguo nie mundu ria ingeciria mwega ndira quote the exact word ndariganirwo mundu ndeciria ungituika leader majority ni uyu no ni MCA wa Kiambu ikonya hindi yo tukoragia nake nathi hindi yo tu MCA na itetu tuikarite thi nwe wari ajonorire mbere wa nginya atumia tondu nie ngeciria muthuri agirwa njite anjire atiri gite kigo raheirwo ri abotige na kio hau no mwarutania nake hau nie hakwa personally ri ta Njoroge MCA wa Ruiru ri ni kura ndahoete na nduhoya kura na itheru ni wethe MCA no autete Kanyamu ni wethe MCA wodi kwa wodi tiga gukianirira haha ona kono waru ndithijagirwo guku nigu atiriri ni uhoe kura wa ngari wethe MCA kuria ri wodi ciothe 60 warie nao umoni uri ngituika leader majority nie ngiona hari nie ri andwiriire cira na mwena ura ndirekagira campaign hau ni wega riu na ni ngiuga atiriri angikorwo augire ndingituika leader majority mwega ri ihinda ni rigakinya na nie njuge ndangituika governor mwega ni undu mwega na niguo kurathire tondu na matha yarogocwo thengio no riri niguo tuthie tondu no turathie tuthiete na matha makondo na marahanyuka kuma guthie na mbere hena andu maroiga ati Nyoro thino ria ukorwo enaguo ni riu maundu maria ati MCAs aria marenda kuingata Waititu nera maronaga aria maramu support ni maraguneka muno no ri kuratuika kuringana na uria ona Waititu aikiririo ni maundu ndarenda kuruta wira na MCA na njira cia Google
nwanyita tau ndero kwina andu macapuraga irio mikawa kwi makabara kwi mekiraga matawa kwi maruta mawira either kana atumia ao conflict of interest kuna maruta macio marathitagwo ati riu bara iria yakora Nyoro tha ici ni ati ni aregete kuruta mawira macio tondu we arenda gutumira watho thengio no njitikanie nawe nuthu kana o ciothe tuge gavana mweru wa Kiambu Nyoro ena wira munene muno wa kuruta Kiambu wira munene gukira wa Waititu tondu riu aroretwo wa mbere ni andu a Kiambu onanie utiganu wake na utongoria wa Waititu no rika ni arugamite 2013 agicindwo ni Kabogo no wenda gutuika gavana ona riu no wenda gutuika gavana 2013 na 2017 no wenda gutuika gavana akieherera Waititu uguo ni aturete endete gutuika ki gavana riu aroretwo ni maitho mothe atiriri ta tuonie uguo wenda gutuikira ni atia. Number 2 no jitikanie nawe ati thaisi ena ihinda inene tondu gurufu riu ni gavana wa nginya gurufu iria yake ni rirari ya Waititu tondu andu acio ona a Waititu ona o mena wondi na ni irenda maendeleo na ina andu mara represent kou no menye MCA angithii avoti auge no tariu ni korwo ndia supporta tariu ndia supportaga Nyoro uguo ndironania ward ya biashara ward ira supportaga Nyoro uguo ma MCA maya ri mena wira wa kumetha arute wira nao mari othe to mari representaga andu na maraririria horo wa ward to ni governor wa wiguothe ena wira ungi munene ni ukuonete ma minister mothe maria me Kiambu ri ma appointitwo ni Waititu na ngiri allegiance yayo na loyalty irario kwi Waititu ni urarikana hena eri merega gucenjio ni Nyoro makaregera ofisi ni urarikana ni twirega kuruta karungo wa thangwa gitiini akaregerwo nake tondu ni mamenya Nyoro ndari na ki na hinya riu umuthi uyu nyako mafuta ndioi ule gwika we akukuriga tondu muraragia muno ngiona ri arikia kwihitithio aneo seal muthenya wa umuthi na ofisi aikarire giti na ngari na power na maundu maria mangi mothe ekwinuko muthuri umuthi rucio wira wake wa mbere ni ambete riu cabinet either arute wira na aria mekwo oko ni ekwenda ideal niki oko ni ekwenda ungiurio utaro undu uria wega ni undu uria wega wa mbere ni arute wira na andu aria ekwenda mundu yona ni ekumugia ri agie na wiathi ni ari wiathi ucio na power yo tondu ngiruta wira minister mundu munene muno no fute na ndio ndangia kuruma igana ona no nginya rumeru aigana ona ona riu ni ndireciria we ni wane anete utekwanirira ri ni wane anete karitwa warwira muno muthuri anete karitwa ka MC no ndigiteini no ndigiteini ndigikiriza iniro iru no wane anete ritwa ni ndigagira maundu makwa agathurwo ri we ni okwenda Nyoro riu ni mundu munene muno twacemanagia guku Nyoro riu na kumunyita na thimu riu menye ni ongererwo muthe ongererwo ngari 4 cia guthi nacio ongererwo thigari makiria ma 10 thigari ma PA na ma advisor na matu na ofisi nene na rara ni riu kuma na guku wa plans guthi na guku gwetagwo Gorifa na kuria Gatuanyaga riu ucio niwe muthuri aboroka me hau to matha makwa handu marauga ati thina wa Kiambu nduguthira tondu riri one down how many to go kwari gakuyo kwari mugwe haria ngamutumia unge wariho akwili ni ahirwo wira one kwi ni ahirwo wira na ni hari ungi wetagwo Juliet na ni minister riu ena andu maroria atiriri aikorwo ni kwari na kiriko kiria mari nakio na Waititu agikimurugari Nyoro abatie guthura umwe wacio mari nake ta deputy governor kiu ni kiuria kimwe tu nima no uria Kabogo igite ati andu aya mendaga kumweheria Kenya bineno ya Kabogo mendaga kumweheria iyo nigetha atireke twambe tweherie uyu njira tucoke twibange na nikio mundu gwitwo Waititu arikia guthie mwena uria ugira atiriri iyo yari campaign riu ni wira ni wira na niguthiaga uguo tati hingo ciothe riu ni wira niguthiaga uguo hingo ciothe na no onake
Aha kucoka kuri andu acio mari nao auge hari umwe onanie tutaga goodwill onanie goodwill onake nie guthogwo na jitekani na Njoroge ati ena wira muritu no hena githomo kinene turabundithio ta a Kenya riria tuguthurana tondu ni mweke ukaga thutha wa miaka 5 tugakorwo twiciritie muno gitumi gia tuthure mundu ucio tondu kaingi tuthuranaga ni undu wa kuhurwo gudiada kana ni undu wa ndumiriri ona we mwene utaranyita ndumiriri aroiga atia ya gukuhaka maguta na ya gukuiguithia na emotions na gutigirira kuga mauigui hurumura mauigui menoruru icio nicio ndumiririria cithiaga no teti na no nginyagia twibundithie no ndiritu no nyende kuga atiriri haha tugika maundu ma BBI ri he nyamwiretwo national ethos ni ngimitaura ri thiini wa gikuyu giakwa kira ndina kio ri ndiramitaura ngauga atiriri ni mundu wina uigiririki wa gwika maundu ta uria magiriire ngucaire ndaheo mai maya joe mai maya ndona wira ti njoke nguhe wira nigetha uhe kickback na ungumania ngorwo na uigiririki wa kuigana ucio nicio national ethos itukamene stativatie gugwita totora na ino icio nicio iyo ni ndeganaga nayo ati we waheo wira guku inoro murwanyuka ndangiuka murwanyuka ti wohetwo wira no agakorwo qualified CS ni ukunjita ko ni qualified Kenya bendeke juge atiriri kana sisi Kenya bendeke juge atiriri umundu ucio niguo uraga tondu agikorwo kuna na nima ni nguruta wira wakwa wothe gutigirira mani ndamenya ati kana na beno irerwo ni Njoroge kana niguo yari ithe ti kwa public ni ngwenda gutigirira makana kwari na namba o ndikenie tu ta mundu mu Kenya kana namba eno ni yakinyite ya kuhurumura kendekie ya kuhagura Waititu kuria njugi atiriri tugika maundu ma BBI ri ona ni ndona kamuhwa kare kagwetagwo ni magavana na wabora ni agwetete ati reke gavana hagurwo ri kaba gucokwo githurano hena ndo maruga atiriri ati Nyoro ndathuritwo ti muthure ni muingi wa Kiambu athuranirwo na tigiti no nginyagia hari nigucokia ati kungigia ithenya ta riu matuko meguka ri gatiba eno iracenjio tubatie kuria atiriri mundu waikarira giti kuhitukira njira ya guthurwo ri angiehera ri andu magire gucoka githurano ta riu ri Nyoro ne mani ana represent aspirations cia andu a Kiambu kana tiga tu gukorwo kiwatho no obatie kuoya andu a Kiambu mathurire Waititu ka mathurire Nyoro kana mamathurire me hamwe no ni moe ni gavana uri kumarathura hau ni moe no tigiti ni moe na nikio kurerwa atiriri we urathurwo gavana oe mundu ungihota kuoya wina uigiririki ungihota kuoya wira ucio wake tondu korwo ni Nyoro mendaga andu a Kiambu ri ni magia murigire mamuthure ndoigwa ni andu ria rugomete 2013 kura cia keiki ya kuigana ke twagerie kura cia keiki ya kuigana uguo ri thegi ya guthura tigiti wa Waititu na Nyorori ni moe mendaga gavana Waititu o mathina maria mothe angikorwo na muri ni ndaikirie kura Kiambu njikagia guku Nairobi na ndikuga no ndaikire tondu ikiri uria wathurirwo riu ri orani kuri andu turikinyaga tukauga mundu akariama na hau niho ndariuga atiriri kuringana na uria hathiri nigetha muku uyu ndugacoke kuhandwo na kumbikanira cihuri nigetha ona ndui kuri governor na matahetwo wira atindaga office deputy governor atindaga office githoma ngathiti akainuka hekwa ngidironire ona ndakoragwo na mai ma kunywa akiriguo na acoka muhuko wa kugurira na mwacongoira nare twara wacongoranitwo Machakos ri ugatunywo ngari barabara thank you tukamba gwikiria tugicokerera ni ukorwo ugitwira hari tugithie guthura no horo wigi ciama hena andu maroragia atiriri kiama kina uigiririki tiga tu gutumate mundu ni ahotari nikiagirie gucoka kuga atiriri ng'ania niwe turona mwega tariu ri Jubilee no nginya ngiathurire Sonko no kiuria turagaria kuria Jubilee no nginya ngiathurire Waititu ODM no nginya ngiathurire Joho kana governor uri kana governor kiama ri nikiri kabiru giikagia gigithura mundu na ria muco tugucoka turania atiriri nima ati governor
ndagĩrĩire gũthura mũndũ mararĩ nake nominations, tondũ ngĩrora county ciothe ciĩna mbara andũ aya nĩmathire nominations maita maingĩ makona ta matekũhota kũhotana, ũkona reke njoke thutha wa mũndũ ũyũ nĩguo tũhote kũhotana. Na mũico governor Mũthuri ti Kĩmemi ararĩ gũkũ na aroigire atĩ thĩna ũrĩa mũnene aronire ta governor mũndũ ũtũraga thĩinĩ wa thirikari no kĩũndũ kĩmwe, ũhũthĩri wa mbeca. Governance nĩ kwa andũ marĩtwaragwo thukuru makamenya atĩ nĩ wathiĩ gũthamaka. Tũikĩrie tũgĩcokereria rĩikĩrĩka ritũ rĩa mũico thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ.